ria kuhoro totuleke no kuakiugo ngoro yaku ihorere omuthenya njukagira rucini o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwethambia. Yes, karibu sana. Leo tunajifunza rumba, a very simple melody ambayo tunachezea C, F, C na G. Tunaanza na C. C unacheza unacheza bass ya C ambayo ni 5, number 3, so unacheza 1 2 3 2, so inakuwa hiyo ni C, so ni 5 3 1 2 3 2, so inakuwa hiyo kama melody kataenda kakijirudia. Sasa tunaenda F, sasa hii unacheza 6 4 1 2 3 2, so inakuwa C tulikuwa tushaonyesha. Sasa tunaenda G. So unapata F na G unapiga kitu moja juu ni 6 4 1 2 3 2, so ni 1 6 4 1 2 3 2. Sasa tukikombine tuende polepole inaenda so inakuwa murata wako riori thikĩrĩria ngũĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwethambia. Alright, nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma, njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma. It's that simple. That is rumba. Thank you very much.